Makaya ma Kenya aria makoretwo na nyota wa kwigwatira ng'ondu ti hindi mambiriria kuria aingi yao manarigiriria kwenderio riera ni kambuni iria mehokeire kumateithiriria thogori-ini ino. Na arita njira imwe ya guthaitira Mukenya uria ukoretwo hatiririo ni kambuni cia wendia wa migunda, Minista wa migunda Farida Karonei niathanite kambuni ciothe cia wendia wa migunda ithurimo na ciandikithio weru niguo kuhitana na kambuni iria ikoretwo ikinyamaria Kenya. Karonei uria ukwaragia mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu ni augire nyingi cia kambuni ici ikoretwo ikiheana title deed cia maheni na ningi ikoretwo ikiendia migunda maita meri na kuhingisha andu aria maragura migunda. Hizi shamba wanapatia wananchi ziko wapi? Wako na title deed, the mother title. Manake bila hiyo mother title hata hatuwezi kusubdivide hiyo shamba. Karonei niongereire ati mihango ya kuiga rekodi cia migunda mitambo-ini ni ukurika mwaka twerekeire akiuga undu uyu ni ukunyita itemi nene hari kuhurana na wikinayo wa kambuni ici. Lazima tukae na wao land buying companies ili tupatie wananchi title. Mtu hawezi kungoja title for 50 years. Miario yake ni nyitirwo mbaru ni gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na mubunge wa Ruiru Simon King'ara aria magathiririe kuhingurwo kwa wabici ino makiuga riu aikari ya Ruiru matirithiaga nginya Thika niguo gwetha utungata wa migunda. Kuna officials wale ambaye majina yao iko kwa registrar, lakini umesikia pia kuko na ofisi nyingine. Kuna watu hapa Ruiru wako na document ya ile ofisi ya kwa barabara, na kuna watu wako na ofisi ile iko ndani. Waziri huwezi kwenda kudanganya watu ati kuna cheti miliki na huna, kwa sababu wataniuliza wapi hapo. Oho muingi wa Ruiru ndunatigwo na thutha hari kugathiriria ikinya riri ria thirikari makiuga uyu niguo muthia wa mitangiko yao. Andu akuru ni ithuĩ tũtunyagwo tondu ni tuonagwo tutire na hinya, tondu ta hindi ĩrĩa thiĩte igoti-inĩ anake aya ngoragwo mbuĩte nguo maita matatu, ngathie kuria kioro ndoima igoti-inĩ ngathie kioro ngacenjia, ndathianga ngatonya kioro kingi ngacenjia niguo mundu ndakamenye tondu mugunda ucio ona no njuragirwo. Wabici ino itanyitwo gutungatira makiria ma andu 160 gukiringithanio na wabici ya Thika ire tungatagira andu 100,000. Handu-ini ha Kameme TV, Njicagwo Wainaina wa Kiarie.